Afitha munene wa wabici cia migunda gicigo-ini kia Ruiru Robert Mugendi augite ni kurari na urito wa kuheana motungata mamwe ma migunda kuona aikari a Ruiru marohaga thabari guthie kumatha motungata ma surveyor Thika kana Nairobi no ri wabici ici ni cirikitie kuhingurwo Ruiru. Kio monthi turi akenu muno ni kwithirwa turia tukirugura obici ya survey na ndiuge gatethia na njira nene buru kuleta services cia survey kiri antu baratumagira survey office ya Thika kana kwa director of survey Rwaraka nikenda bathimirwa migunda yao kana bagwata acreage ciao unene wa mugunda indi obisi eno area ikaleta service akuwe na antu na baombe kumenya migunda yao buria igana thina cia boundary ithire na nkinya kuissue title yani kunenkanira title cia migunda yao. Aikari a Ruiru makiuga ona ngucanio iria cikoragwo cia migunda ni cikunyihanyiha na turakena muno ni kureterwo ofisi ya survey mwena wa Ruiru that wina kundu tungirutira wira na andu a Ruiru mamenyetha ati wira wothe wa migunda kana wira wothe wa ngucanio cia migunda ciothe ni guthira tondu twi haha ni undu wa wira ucio. Wabici ici ciakitwo ni kigina kia ukuria wa matura kia NG-CDF Ruiru. Mumbunge Simon King'ara akiuga kwina fairo makiria ya 200,000 cia migunda iria cirabatara utungata wa surveyor. Kuma 2021 hindi twahirwo surveyor aturite ahoete ofisi haha na haria na indo ciake igaikara itari hamwe no umuthi ni twahota gutumira kigina kiria tuhetwo ke NG-CDF guthondeka wabici ya surveyor na twamirehe hakuhi na ofisi ya migunda nigetha mahote kuruta wira mena urumwe na wira ucio hote gutengera kundu guku tukiambia kwari na fairo kindu 160 riu tuna makiria fairo 200,000 iria ithondekeirwo wabici ino na ni ikwenda kurutirwo wira wega ni ikwenda kurutwo wira na ihenya na ni mwe guku kwina andu aingi muno riu hakuhi makiria andu milioni 1 na andu acio othe marategemea wabici ino uhoro wa migunda. Ino ni ceceni ya Inooro TV Ruiru na ni njitagwo Moses Ngige.